Ahũri a biacara thogori-inĩ ya wendia na ũgũri wa mbaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mareganĩte na ũrĩhi mwerũ wa magoti, mũbango ũrĩa ũratabarĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno, mũbango ũrĩa ũrongoreirie kwambatĩria marĩhi ma license kuma ciringi 20,000 nginyagia ciringi 40,000, o ũndũ ũmwe na marĩhi ma ceci kuma ciringi 600 nginyagia ciringi 4,000 harĩ ngari nini. Tũrerirwo atĩ twĩrĩhaga license igoro gũkĩra ũrĩa tũrarĩhaga, tondũ hau mbere tũrarĩhaga 29,000 na rĩu maraugire twĩrĩhaga 42,000, koguo ũndũ ũcio ũgatũgĩtĩra hinya. Nĩmo tũraigua matũhinyĩrĩirie, nĩ tũrĩ na ngari ya magũrũ 10 ĩrĩa ĩrarĩhagwo ciringi 1,200 within the county, ĩgatwarwo nginya ciringi 15,000. Tũkona ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka tondũ ona faida ĩrĩa tũthondekaga hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra ũyũ ndĩkinyĩte mbeca icio. Rĩu tũkona mbeca icio nĩ nyingĩ mũno, no tũkorirwo tũraruta wĩra wa tũhũ. Ikio ikagia ingĩ kũ niĩ ndingĩruta wĩra gũkũ thiĩ ngahie kũrĩa ndwaraga thoko. Koguo nĩ kuga atĩa rĩrĩa arenda kũhinyĩrĩria niĩ rĩ, arenda kũhinyĩrĩria mũikari wa Nyandarua ũrĩa ũrendia tũmĩtĩ twake. Tondũ nĩ kuga atĩ ndĩragũra ciringi 60 rĩ, ndingĩhota kũmĩgũra ciringi 60 ngĩrĩhaga rĩti ĩyo ya ceci ũguo marauga. Ahũri aya a biacara morĩtie gavana akĩarie badilisha kunanĩra njũng'wa nao na kũmakuruhania mũbango-inĩ ũcio, amu matiregete kũrĩha magoti ĩndĩ maiguithanĩrie mbeca iria itangĩmahinyĩrĩria kuona matinakuruhanio rĩrĩa mũbango ũcio ũrabangagwo. Maugĩte ona thutha wa thirikari nene gũkorwo na mũbango wa kũhingũra ithaka, wĩra wao waya gũtũngwo nĩ mĩhĩnga, kuona kũngĩkinya marĩhi macio nĩ megũkinyanĩrio, aingĩ ao nĩ ahatĩrĩrĩku kĩmũhuko na no maremwo nĩ gũtwarithia na mbere biacara ciao. Nĩ tũretĩkia atĩ thirikari ya KFS nĩ ĩgũtũrekereria tũrute mĩtĩ ĩrĩa twarĩhĩte. Tũracoka kũigua kanjũ ya Nyandarua ĩtũreheire rates nene mũno cia kũrĩhĩra marori makiumĩria mĩtitũ. Akĩrigwo tondũ tũrĩhĩte marũni kuma rĩrĩa mũtitũ wahingirwo. Rĩu ningĩ nĩ twekĩrĩrwo ningĩ mbeca nyingĩ cia kũrĩhĩra marori. Rĩu nĩ faida ĩrĩkũ tũgũkĩona hau? Hau twĩna challenge. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga biacara itũ nĩ kũrema, na kĩrĩa tũgĩka rĩu nĩ kũthama kaunti-inĩ ya Nyandarua twĩtutĩre biacara kaunti iria ingĩ cirarĩhia wega. Hamwe na ũguo maugĩte thoko ya ũgũri na wendia wa mbaũ no ũkorwo ũkĩhotoma kuona wonjoria wa bũrũri ndũrĩ ũranyita mĩri na njĩra ĩgwete. Ngiribotera Inooro TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.